Andũ aya aria marĩ na mawathe maratabanirie mũrũrũngano ũyũ wa kilomita 3 makĩenda magĩe na gĩikaro na speaker wa county Ndegwa Wahome. Simon Wanjiru ni ũmwe wa andũ aya nawe ena wathe wa kuona. Arauga atĩ county ĩno ndĩrĩ yahĩtũkia mũtaratara ona ũrĩkũ wa watho wa gũtetera andũ mena wathe. Tũkwenda minimum of 2 seats mũikara thĩ na kamati yanyu na IEBC na Jubilee mũtũhe 2 positions, a man and a woman, andũ mena disability tondũ tũtiĩ mũciraga kĩ. Jane Wangui nake arauga atĩ iturwa iria ikoragwo cigĩtwo keheri-inĩ nĩ ũndũ wa andũ arĩa mena wathe nĩ ciegwatĩirwo nĩ itang'a. Gĩtĩ gĩkĩ ithuĩ tũtirenda kũiguĩrwo tha, turenda ma na kĩhoto kĩrĩa kĩrĩ katiba-inĩ, tondũ nĩ inyuĩ mwagwire katiba. Yes. Speaker Ndegwa Wahome nĩ etĩkĩrĩte atĩ kwarĩ na mahĩtia iturwa ici ikĩheanwo na kĩhoto kĩa andũ mena wathe nĩ kĩagararirwo. Tũrie andũ metagwo IEBC na Jubilee maũndũ comply na constitution na comply na the Elections Act nĩguo bunge no ĩkorwo complete na marehe andũ erĩ a disabled bunge ĩno na nĩ tũkũhota kũmarũgamĩrĩra na kũmahe facility iria ciagĩrĩire. Ũhoro nĩ wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ kaunti-inĩ ĩno Kamau wa Gathũngũ ũrĩa arauga atĩ gĩturwa kĩa andũ mena wathe kĩaheirwo gĩtonga kĩmwe kĩa mwena wa Karaũ. No gũkũ bunge twĩna mũndũ ũmwe retired teacher who is a tycoon na ndĩrona haha mũkiuga tũrwe na impunity na corruption atĩ niwe nĩ millionaire na niwe atĩ ũnetwo gĩtĩ kĩa disability mũndũ wĩna mawathe akaimwo gĩtĩ kĩa mũndũ wĩna mawathe. Igeria rĩao rĩa gũtwara mateta mao igoti-inĩ rĩa Nyahururu rĩtiakinyanĩire na rĩu mareharĩria gũtwara mateta macio igoti-inĩ rĩa gũcokia cira riko gũtigĩrĩra kĩhoto kĩao nĩ gĩathingatwo. Kũringana na mũtongoria wa arĩa aingĩ Kamau wa Gathũngũ, marĩtwa marĩa maneanĩtwo ma kũrũgamĩrĩra andũ arĩa mena mawathe macenjanirio na njĩra ya kwagarara watho na nĩkĩo gũtarĩ mũndũ ona ũmwe wa kũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa bunge ya county. Kũringana na watho, bunge cia county cikoragwo na iturwa 4 iria nĩ cia andũ arĩa makoragwo na wathe kana mahinyĩrĩirio na iturwa ici ciheanagwo nĩ ciama cia kĩũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji.